Makiaria thutha wa mũcemanio gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Karĩndũndũ, arĩmi aya maugĩte kwĩna arĩmi maraitĩte maratathi makuga kwĩna ũhũthĩri mũru wa mbeca, no ĩndĩ thutha wa mũcemanio ũcio maugĩte ũcio ũrarĩ ũteti wa mbeca inyanya. Nĩtwĩrĩga gũitirwo maratathi some few weeks ago, no matiarĩ na arĩa maitĩte. We don't know the others, but nĩmakĩonanagia nĩ andũ a Baricho tondũ nĩmakĩgwetaga maũndũ ma Baricho. One, nĩmaugaga nĩtũrĩhĩtwo ũhoro wa mbeca cia barabara, which is not true, tondũ barabara Kenya hadi ya tũrĩa ona tũtiũĩ as we talk tũkarĩhwo mbia cigana. Andũ acio marareketie maratathi nĩgetha mathũkie Baricho itũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩtwarie na matineruta moke mauge nĩo marandĩkĩte marũa, na marũa matarĩ na saini ona matingĩgĩthomeka. Ithuĩ ta arĩmi a Baricho twauga andũ acio marandĩkĩte marũa macoke mũgũnda marĩme na matikarehe haro thĩinĩ wa Baricho itũ. Maugĩte atĩ thothaitĩ ĩyo rĩu ĩramarĩha wega kuma ciringi 50 o nginya 100, na mwaka ũyũ marĩhi mahota gũthiĩ igũrũ makĩria ma 100. Harĩa tũkinyĩrĩtie na andũ arĩa matwaire kahũa twaumire ciringi 50, rĩu tũigana-inĩ rĩa 10, na nĩtũratanya matanya atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere tuone nginyagia igana rĩa 15 nginyagia igana rĩa 50 kũringana na harĩa tũkinyĩrĩte. Ũhoro wa subsidy ya fertilizer, ũhoro wa lime kana indo ciothe ingĩteithia mũrĩmi, ũhoro wa kũnyitĩrĩra management nĩgetha mũrĩmi thutha-inĩ oe kanyamu kega returns. Tũroria arĩmi macoke mĩgũnda mũno. Baricho nĩ one of the best performing factories cooperative society, tondũ tarĩu nĩkinyĩtie kilo milioni 1. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya kahũa James Maina Gĩtinga augĩte atĩ ona thengia wa gũtigĩrwo thirĩ wa ciringi milioni 10 nĩmegũthiĩ na mbere kũrĩha arĩmi wega. Tũtingĩenda mũrĩmi witũ at the end of it all agatuĩka nĩakwaga mbeca nĩ ũndũ wa hikũrwo nĩ ũndũ wa marũni macio twathi kũgweta. So in actual fact it is that the society nĩrarani wega, the society in a prudent management ya finances, na society iwakaga within the laid down policies. Oho nĩongereire atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yaingatirwo kuma ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩyo nĩyo ĩrageria gũcokia ũteti na njĩra ya kũnyagia maratathi matarĩ na ũteithio harĩ arĩmi. Gwatuĩka society nĩkombeche mbeca, njuge society ndĩngĩhota gũkomba mbeca tondũ already we inherited a debt of 60.8 million iria ciakuĩtwo nĩ management ĩngĩ yarĩ ho, na tũtikariganwo management ĩyo yarĩ hau ya gatirwo nĩ gĩtũmi kĩmwe, kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arĩmi mage confidence nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaũra.